Ngatho cia mwanya nĩ gũcoka, na angĩkorwo nĩ rita rĩaku rĩa mbere gũcemania na page ĩno, karibu sana na korwo ũgĩ subscribe. Ndeto cia Joyce wa mama gũitĩrĩrio acid ũthiũ-inĩ wake hĩndĩ ya gũkũngũĩra birthday party yake nĩ ciatuĩka cia gũtherio, na mũruti gĩko kĩu nĩ akorwo mbica ciake igĩtheremio mũno mũno. Joyce wa mama nĩ atarĩria ndeto icio, but before ngwerethere, tuĩka wa kwĩrorera video ĩyo ĩngĩ tũgwĩkĩte hau kabere nĩguo ũtaũkwo nĩ video ĩno nginyagia makĩria. Joyce andĩka ndũmĩrĩri ĩno akiuga, "Hello my FB fam, thank you for your prayers, calls, SMSs. I really appreciate you guys. I thank God I'm well and home." Na akorwo agĩkũmithia mũno gĩko kĩu, acoka andĩka akiuga, "Ũyũ nĩwe ũrabangire mĩbango mĩũru, Ngai ũrĩa hoyaga aromũiguĩra tha," na akorwo agĩkĩra caption kana hashtag ya justice, "God bless you early and blessed day." Oho Joyce nĩ anĩka mbica cia mũhiki ũcio ũrendaga kũmũnyamaria, na ta ũrĩa ngũkweretheire video-inĩ ĩyo ĩngĩ, twataũkwo atĩ nĩ ndeto ici makĩria nĩ ngũkorwo ngĩkwerethera, nĩ ngũgwĩkĩrĩra mbica icio, tondũ hau kabere nĩ ngũkwĩrĩte nyuma nacio no ndingĩgwĩkĩrĩire nĩ tondũ tũtiuma na mũndũ ũgũtheretie maũndũ akauga nĩma ũyũ nĩwe, koguo tũtingĩmũigire at risk na tũtiuma tũtigũtaũkĩtwo nĩ ndeto icio. Na thaa ici nĩ tũtaũkĩtwo, na Joyce wa mama mwenyewe nĩ akorwo akĩanĩka mbica icio, nĩcio ici, na ũyũ nĩ mũhiki ũcio ũrerĩkana gũkorwo agĩbanga mĩbango ĩyo mĩũru. Ona gũkorwo wa mama ndanatarĩria maingĩ megiĩ ũgima wake wa mwĩrĩ na wa andũ arĩa mararĩ birthday-inĩ ĩyo, thutha wa gĩko kĩu fans nĩ makorwo magĩkena mũno nĩ kũmenya atĩ she's in a position angĩaria, na atĩ thutha wake kuga arĩ mũciĩ. May she find kĩhoto na Ngai atuĩke wa kũmũhonia ngoro, na nginya ũũ mũhiki tũkorwo tũkĩmenya nĩ atĩa, nĩkĩ kĩramũtũmĩte akorwo agĩka gĩko ta gĩkĩ. Ici nĩ ndeto iria itũkinyĩire ihinda rĩrĩ. Tuonane in our next video. Thiĩ na mbere na gũ-subscribe. Atinda atĩa, gwake atĩa na gwatuka atĩa, ti kũngĩ nĩ gwa Gĩkũyũ Community News. Subscribe.